kuringana na uria na wendi wa Ngai in the beginning. Actually the vision and the plan of God were two virgins macemanie. Na ucio ni wendi wake. Ucio niguo uria Ngai endete. No ni kuri wendi wa andu. No ni wendi wa andu naguo. Ngire twambe cionane ni. Ungigura ngari utarorete utarurumiti. Tha ici uranyitithania murutwo na coach. Mwanake ni murutwo no muiritu ni coach ona ti player ni coach we mwenyewe arugire nginya gwa guthaka riu ni coach ni worutanaga mwanake aranengerio keki umetera thutha igabu ona ndaramenyera ruti onako riu ri ni go gicenjetia na wisi ndikiri guku we ndu wora keki iguru ria kahiu we nie ndeto icio kahiu riko kararenga keki rio rarenga kahiu na we undu Ngai ombire maundu otehe undu keki ingiumana thutha yuke ingirite kahiu guku gutire gwacenjia mwathani ni ndoka mbere yaku ni to kwira maundu uria ground ya maundu maria gweteirwo baba no tairitu ingi maundu maria meteirwo Ngai na thutha ici manyaririkite meteirwo we hairitu ingi baba era gwikira njiraga ndaikitio ni mutungatiri wanjirite ne gutura riu ndi gaf na ngabwira we ruta wira we umie na witikire gutira miteri na andu matigage urimu gutire ngurani ya muthuri mutungatiri when we talk of a husband profession and being a husband are two different things gutigiru gitagwa ate ni mutungatiri ni borithi niki mundu ni mundu na character ya mundu ni character ya mundu tiwete ona ndingi atungatiri no meke ugo tondu mugacia na cito tore hagiro kuma hau mathabahu-ini kago sumite iguru ikarika o uria kwanyu gwikagwo no gutwe ni here area nya specialization ni utungatiri na ithuĩ wĩra witũ rĩu nĩ mũrĩo rĩu nĩkĩo rĩu agĩkwĩra maũndũ mamwe magakũritũhĩra niĩ ona ngĩciragia ũrĩa ingĩaka kĩmũcuha gĩa andũ kũranaga kĩmwĩrĩ gĩthondekwo atĩ ũndũ andũ marĩthiũrũrũka na ũguo makĩingĩranaga makiumana kĩmũcuha gĩa kũrana kĩmwĩrĩ ũndũ ũkũrũgama ũgatũngana igũrũ Gina bere. Depression ya bagio. Depression ya situation of hopelessness. Nda kugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja. Ha maritwa njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hills. Na ningwenda ndimuririkanie riu turorete season ya the love month of February. Koguo ungikorwo wi hau ni ukwenda gutwara mwendwa waku whether it's your boyfriend or your girlfriend kana ni mutumia waku kana murata kana nginya aciari ni urenda mathie maga celebrate wendo wao o kuria guothe mangigenda guthie ugicerio mwanjie ku make bookings tene ni tene niguo tuhote kumubangira uhoro ucio wothe. Asanti. ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ogeni thini wa tafari itu ya muthenya muthi nimeko wako ni tinamba kurokega sira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gika ninji Ngugi wa Karanja MC mubui wa bari ya marigo kwa gucokeria ngatho cia manyamu tondu wendo waku thi nambe na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya gushare na njira ya comment nicokagia ngatho cia mwanya urato mukireme kweme kumagia muka wa Golden Palm tukurehagira tafari cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu marito ndu moko makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kwina ndogi ona mokaga ni tondu mekwenda gututhikiriria kini kio gitumaga twituthe muri family the only family with positive vibes tucokagia ngatho tondu wa wendo waku turakwenda ihinda ria kuria ukorwo gicera buru no kundu wacera Masai Mara ndu wacera kundu gwitagwo Dubai ndu wacera kundu gwitagwo ona Mombasa kana kundu kuria guothe ungenda gukorwo gicera ni wega guikara ugiceraga na nikio tukuintroduce kindu gitagwo Msafiri Wallet na kambuni itagwo Marvel Hills Safaris. Marvel Hills Safaris makoya ni hinde ria kuria ugicera riu turakora riu no uhingure kindu gitagwo Msafiri Wallet urihage o kahora no ko ringi kuweciragia ni kundu expensive guthi no ko it is not expensive itikira kwari na CEO wa Marvel Hills Safaris nigetha gubangira thabari yaku kwetukira 0718 nigetha umurenye ndaguthie kuna umenye ni mbeca ta cigana ungirihio mbeca cigana no hote kurihora kahora tondu ngi maundu marawona me marito ti marito we ni wotari wageria ambĩrĩria gũbanga nĩgetha nawe thiĩ ũcere ũhurũke handũ thikũ cigana
ciganona na maundu mothe ni megukora mega na tukirikiria andu metagwo Phone Praise Kenya meho nigetha cenjia gathimo gaku nigetha wathie gucera ukahota ukorwo ukihura tu visa twega ukorwo wina capture moments njega na maundu maku mothe maikorwo makiroretwo na njira njega. Phone Praise makoragia thimu ciothe legit, ungenda kugura speakers cia bluetooth, ungenda kugura tablet cia ciana, thimu yaku igithuka either diagnosis, earpiece, mouthpiece na kii giothe wathi gwa Phone Praise maundu maku matukite sorted. Thie kura Nairobi godo wetagwo Bazaar House first floor, wathie kou maundu maku mothe ni maroretwo na njira njega na ni gukorwo kiona me maundu mega. Mahurire thimu kwetukira namba icio ciratuka thini wa screen yaku. Karibu sana. Thank you very much. Tugacokia ngatho tuna mutungatiri Ndegwa Mburu thiini wa gikaro giki. Januari ni warugire nderereka werereka wakora wi guku na wambie ukana nguo cia red ni wendo. Januari ndirariki ithu cia wendo tutiaragia ithuĩ wendo wana turinga uru muno. Rĩu maũndũ ma wendo rĩ ũtigĩre andũ arĩa mekumahota wendo we ni ũrauhota wendo niĩ wendo nĩ hotaga kũ control wĩra wendo bataraga rĩu ndũgathiĩ tu na ngoro ũthiĩ nginya na kĩrĩa kongocity ndũrĩ wa experience wendo agĩkorwo karaga gatirĩ gathiĩ wendo ũngĩ nĩ maramenya neta ndĩrakwĩra mundu ũcio agĩkena niĩ ndĩ mũhonoku andũ a Ngai kanitha Ngai arogocwo nebe ũrĩ ngengere ya kuga nĩ ndoka rĩu weyudĩre cia mũtungatĩri wakwa atungatĩirwo guo nĩ kuma twatigana ngũgĩkoretwo ngĩtungata na ngĩthikĩria igũrũ rĩu wĩra weitire nake kuga atĩa wake yathiĩ ũhoro wake nĩ eite waigua nĩ ũkwenda thaa ici we are not motivating anybody. Yeah, you have to motivate yourself because ora gũtirĩ mũndũ ũrĩa atindĩke maica make ndambĩrĩria na gũkwĩra atĩrĩ tũtanaingĩra kamera-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ kwenda mũndũ na ngoro yaku yothe ũkeheana ta rĩu Lucy kĩrĩa kĩamũrĩire rĩ nĩ ũrimũ ũcio arĩ naguo Lucy ona ti Lucy nĩ heanĩte mũno ti wendo warĩire ona ndigwĩciria rĩrĩ nĩ igĩte Kristo mbere yake akĩigĩte mũthuri ũcio ndakĩonage mũraika na no igua kwanza Lucy atĩ rĩu nĩwe wathomithagia ciana nĩwe wateithagĩrĩria mũthuri na njĩraga atumia ona mũthuri waku agĩkorwo atarĩ kĩndũ mũndũrũme ndaiguagĩrwo tha mũno hauhũra nĩkĩ hauhũra mũndũrũme ndaiguagĩrwo tha mũno no ta Ngai ndũngĩiguĩra Ngai tha atĩ Ngai nĩ ingĩagwĩtia ngari no baba nĩ ingĩathiĩ kwĩhia no tondũ njũĩ nĩ ũkũrakara rĩ ndũkanaiguĩre Ngai tha wenda kũmwĩtia mwĩtie kĩrĩa ũrenda waigua nĩ ũkwaga na thiĩ wagane tondũ rũciũ nĩ Ngai ũraiguĩra tha wĩkua nĩ mũkingo wĩ wiki na Ngai atigwo arĩ o Ngai rĩu Lucy ũcio weitire rĩ mahĩtia marĩa ekire nĩ kwĩneana na kwenda gukorwo ati oneke rĩmwe mutumia ũrĩa wa ngiro ndi mwega mũno itũra ũroraga mũthuri wake nginya gĩkinya handũ akĩriganĩrwo we akĩriganĩrwo na akĩriganĩrwo atĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ na nĩ acenjagia. Anybody in this world can change anybody any human na reke ngwĩre na nĩ ngwĩraga kaingĩ rĩothe ndoka haha ona itageithĩtie mwĩroreri tondũ ona to nginya ndĩkĩmũgeithie bũrũri ũyũ nĩ mũritũ mũno to nginya reke ngwĩre gukwiraga gutiri kindu kiega ta muturiri uyu guturaga utarĩ na kindu guturaga utarĩ na kindu gitagwo expectation from people. Make them zero expectation ono ngigeka wega zero expectation gwĩtũire tu haha titonekerwo nĩ mũndũ rĩu niĩ akonire ndangũhikie no nginya wambe urute igongona werereke ithuĩ twambaga kũruta igongona nĩgetha ũmenye nĩkĩ ũroya na rĩu ũrĩa ũrakwĩra urute igongona rĩ ena ciana cigana ena ciana nyũkwa ena ciana ithatũ na nĩ akũnerĩa kana na rĩu akwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩgetha njĩtĩkie biũ nĩ ũnyendete rĩu hakiri ciaku rĩ cigakwĩra atĩrĩrĩ wambatie expectation he mũndũ ũcio ũguo arakwĩra rĩ nĩguo akahingia kana ũkona andũ na gũkũ barabara marĩ atheru waingĩra kwao nyũmba nĩ setani amwao ona nginya mũndũ ũkĩona mũndũ athiĩte ũguo mũtheru tu ũgeciria nginya kwaria atĩ ũguo hana nĩguo akwaria. So number one ona mwaka wa 2026 one way of living a good life and a satisfaction a life with satisfaction nĩ gwĩkĩra zero expectation ona maandĩko nĩ maigaga guard your heart above all things guard your heart na ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga wĩra guard your heart nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtaga kũruta wĩra gĩtarĩ gĩatiga kũruta wĩra mwĩrĩ waku
24/7 no ngoro yaku by the way akondu wamenya ngoro yaku utuku na muthenya nikio wiragwo umenyere itondo na kigari muno tigiti huthagira twitoro asa tihingo ciothe ona ndirakiuria andu kanitha-ini ona nikigi utahura manjira ona hakiria maita mero tahuthagira ria mbere ni witoro ria kere ni waikira wendo-ini Taia ni mundu wa mavohiro atwara andu murimo akatia what this guy is very bright mundu ni aguthie kunene this guy has a destiny ugacoka ningi ukaigwo kiundu kia mukorera tu kamukorera kamundu kahano mabebe-ini ukamuria niki let me tell you hakiri especially cia men ni ciaga kuruta wira na ona cia andu aingi ona cia ladies ma akiri ndakora cia kuruta wira maita ngoro itura wira time no hakiri no cia kuruta wira witoro na hindi wengi wendo-ini waikaranga wendo-ini moja ikisimama ingine inapotea waikaranga wendo-ini ucio niko yuaga atiriri love is bright but marriage has a miracle of opening your eyes riu niri ukoraga haya ndajia kuona ndironete na nikio igwa atiriri ona ndara mehiko-ini utakire andu ingi muno mahota ona tondu mehiko-ini gwika mastairu taru no hau ndungihota kwaria taru tha ici ri utakiona mutumia ati wagitamba uguo ati no ureka bedova ni mwana ndarega kwerereka ati wera atara mutumia bathakira idi muthuri kana mutungatiri akugire kitwarie na iria citehire ndukire ndugire maundu barathi bacenjetie tondu ruru muno gwiciri aciri turi bakisagwo Ora go kisora no na tamanjitanaga moko matigara ngari cia my you know sometimes it is good to think na cia ciari nawe nduga you are becoming obnoxious you are becoming malicious ni wega gwiciria maundu mamwe gwiciria kiriu ndiciria uhoro wa ciendeciria ati matuku-ini macio mateneri ona andu matakiendanaga openly you know things no ogo igu ati andu mathia makievolve kana magikuraga ka kindu kingiri that is where ona ndikio njiraga andu aingi atiriri ndukanarore kihiko gia soso wanyu na guka wanyu actually as a matter of fact nginya kia mami wanyu gitwe model ya kire oredi uria mami wanyu atiritaga baba wanyu no uria baba wanyu atiritaga mami wanyu ndukanatike yo ere model ya kihiko kire oreda no nginya nyue muthondeke hiyo aona tariu aciritu ni mamunaga kugabu ni mwana ni ndara duga aterere muri abandi duga mama woni acenjirie kubereka weri ketuthere this practical example tariu teneri ungira kanitha-ini hindi andu marekaga hikiri kuro you may kiss the bride it was a big thing it was a big deal andu magaconoka riu tha ici ugikira uguo ona kirutete ruri mitaro wa cotho na warora banki nacio ti ria mbere ayo ni ngari turire wira-ini ni mundu waria mbere ndurigagwo wonaga mumumenyanire uyu ni andu matu ni uthiete group of school actually ndingiraga hunjira ni njiriga kumera hana no ngucokera tiga igutira mukiuria andu ka kiigo giki gianyu ni githeru kana kina githeru kana kina giko time will tell na kou mbere ati kana muri mwakomania wamenya wiki atia okay kuringana na uria na wendi wa Ngai in the beginning actually the vision and the plan of God were two virgins macemanie na ucio ni wendi wake ucio niguo uria Ngai endete no ni kuruki wendi wa andu no ni wendi wa andu naguo ni twambe cionane ni ungigura ngari utarorete utarurumiti thaici uranyitithania murutwo na coach mwanake ni murutwo no muiritu ni coach ona ti player ni coach we mwenyewe arugire nginya gwa guthaka riu ni coach ni worutanaga mwanake aranengerio keki umetera thutha kaiga ona ndaramenyera ruti onake riu ni go gicenjetia na ndikiri guku we ndu ri wora keki iguru ria kahiu we ni ndeto icio kahiu niko kararenga keki ndio ararenga kahiu na we undu Ngai ombire maundu otehe undu keki ingiuma thutha yuke ingirite kahiu guku gutire gwacenjia mwathani ndoka mbere yaku to
kwera maundu uria ground ya maundu maria ngweteirwo baba no ta iritu aingi maundu maria meteirwo Ngai na uthaisi baikoire manyaririkite meteirwo we hairitu aingi baba era gwikira njiraga ndaikitio ni mutungatiri wa njirite ne gutura riu ndi gaf na ngamwira we ruta wira we umie na witikire let me tell you na matigage urimu gutire ngurani ya muthuri mutungatiri when we talk of a husband profession and being a husband are two different things gutire gitagwa ate ni mutungatiri ni borithi niki mundu ni mundu na character ya mundu ni character ya mundu tuwete ona ndingi atungatiri no meke ugo tondu mugazi na cito tore hagiro kuma hau mathabahu-ini kago cimite iguru ikaringa hau o uria kwanyu gwikagwo no guo ni here area nyu specialization ri ni utungatiri na ithuĩ wĩra witũ rĩu nĩ mũrĩo rĩu nĩkĩo rĩu agĩkwĩra maũndũ mamwe magakũritũhĩra niĩ ona ngĩciragia ũrĩa ingĩaka kĩmũcuha gĩa andũ kũranaga kĩmwĩrĩ gĩthondekwo atĩ ũndũ andũ marĩthiũrũrũka na ũguo makĩingĩranaga makiumana kĩmũcuha gĩa kũrana kĩmwĩrĩ ũndũ ũkũrũgama ũgatũngana igũrũ na mbere depression ya bagio depression ya situation of hopelessness you are beyond repair you are beyond help warikia hau eto ngewecire ndiye ndeciria andũ ngĩ kaida hitirie kwaga guka tone ndiona iba mwiroreri mukuona atia njoke kundu guku kana ni gukoretwo gugithiite kihingizanite otherwise nie ndina thayo tutikirigaine uthirigaine nie no ndirahunjia kuria ruiro andu no matwara matu-ini nie ni horo ndimaya mundu atwaragwo matu-ini ni witikio wake nie wira wakwa ni nguhe ndumiriri nawe waigua ni uguthie ri uthie actually jurisdiction ya mutungatiri ri kana wira wa mutungatiri ri ukorwo ukinyite hau murango-ini wa kanitha waringanja uria uguthie gwikari mutungatiri ndahetwo mandate ni Ngai mutungatiri akwahetwo na nikio onaga kwanyu muigua atiriri riu ni ndamuneana moko-ini ma Ngai Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru amumenyerere amuikarie mutungatiri kwa atiriri riu ni twatigana mundu acokere mitugo yake tugatugana muthenya wa Sunday tugacemania na mugoko na witiki ucio ndamutigana na mwaigua mutigũka naguo ni uhoro wanyu mubangane na Ngai koguo riu no turakihe andu uhoro na tukera Ngai ni wega eni otherwise ni tuturekuo ku maundu ti moru no turathi na mbere ko tukiunjia injiri ino ya mwathani itari na ucuke mwako njugite ni ngwenda guikara ndi muthingu no ndiraigua na haria twambiriria ndaigua ni ngwenda guikara ndi muthingu ni nguthura mehia Daudi gire ni ngwirithia mithiri-ini yakwa kanua gakwa ndaigire gukohana mukwa inde mundu mwaganu ari hakwirari no he andu ahitirie Daudi kirekire augire kanua gake no kindu kiria agire kwaria kanua ti karume gatumia mundu rume agire kwaria ta Ayubu auge atiriri maitho makwa ni kumamenyerera tondu ari horo wa kanua ri Daudi agwika uguo agatigwo mucii andu magathie mbara na ni njundo wamenya kesi ore yathire thiini wa ibuku ria Samuel Daudi ri he muthenya athire mbara aketia kuragwo na andu acio nio mamwirire na munene kumania no muthi ndugathiage mbara uikarage mucii tondu riu ungiuragwo ithu ni twaga mutongoria riu Daudi ri ndakiugite horo wa maitho na mundu rume othe uranyona ndimwire thina wa rume ni maitho riu Daudi atigwo mucii ri akindakirwo haria balcony to kurora ara itura ucio Bethseba ucio mutumia wa Uria kanua ndakiohire kanua ni ohire maitho ndohire maitho riu aru we wiciragia ni kionire to ti njuiri ati Uigiro horo mwega niere ndungĩnjoha meciria no nginya ndĩcirie atĩrĩrĩ tau menye ni ndĩharagia ũrĩa mũthamaki ndangĩtuĩka attracted nĩ njuĩrĩ right no. Where you are a man in psychology you cannot put words in someone's mouth. Igatiriri oni riri kira kia muguciririe ndungiuga ati ni njuire onire. Of course mandiko ni mauga ni gwithamba ethamba. Yes. Kugo we ogeciria ni kitondu biblia nayo ndikuhete weciria. Ni ndigithira ngeciria. Ni ndigire. Metagwo mafurumbanya. Ni kwerereke ererekire akierereka. Ngwezi tondu ndeciragia muikio ucio ari mweru ari muthaka no she was let me tell you ngithoma ro amutime she was a beautiful woman a beautiful we wicige ari mweru kana ari muiru ndo akuma ari eru ni chocolate
Ngugi akiri ciaku ciagio maundu mo. Uguo ri. Aikoro ari mweru ri riu ndirakimuone hari ugu nikionega. Njuri ndirakimera ni njiru. Mutikimwandikira mumwe. Ziria kitoro na ndo ribuebe ora ebe takere buebe sirie of course ni uramenya mundu atari nguo ri ndurakimuona ndurakiona ugecirio ni reki thina wa mundu rume gwiraga atiriri thina wa maitho ma mundu rume okay maitho ndikwenda guthira ini otone ore no ndingithie ona maundu kiugo giakwa ni giki mundu rume wothe amenyagirire maitho make. You are right, yes. Thina wa social media by the way wikoraga mundu rume etogo mind scrolling uthiete uguo kona bica ya kamundu TikTok na nwe twiritu twa twina ngoma ona hena riri hena muritu rahingurire ndiru ni Facebook yake on December kora twikire ina followers 2.7 million no ni ati areka tona ni ndirakionire ni uronire areka atiriri ena ka mini skirt uguo ekira ka mini skirt uguo ri andu ni marakimuona uguo andu bako akamonia njaga akora twikire irakurire within 2 months riu koguo undu cio uraturuta atia andu ni mendete maundu mau andu na ndungirauga wewe hotone riu tondo ni ndatukire ka video kamwe ndi comments ndakora arata kwa ingi muno ma comment no ndunakiona yakwa yasa ndiona let me tell you we do orete mundu rume asa ndi maitho makwa ni decide akwa kurorera maundu mangi mundu rume ni wo decide no ama na ni jwa rume ni maranjigwa tondu ikora muthuri mwega aturite na mutugo mwega tu muthenya omwe tu na noigwa muthenya ucio andu aria angi membara Daudi ni gatigitwo muci muthenya uria mundu ucio ringi ndari fasting na ndari mahoya-ini no rio athia kuhituka TikTok na ndakwira airetu kwanza na mena ngoma iretu aya njoru ukora mundu atekirite ati the Lord is my shepherd no ekirite bikini na bra the Lord is my shepherd na bikini na bra siro na cleavage ni roneka haha ite tiguo kana aikarite uguo macioreta mafurubanya akiroretie gifurubanya mweno muguo ati small girl big God wewe ni mjagiri wewe si small girl big God ati small girl ugahe kindu renda atia riu na warume tunyitagwo hau twanyitirwo hau reke ngwire undu cio system ya mundu rume ikwambia kuingira yone mundu uguo imwiriririe yambe kuingira no imagine Daudi agikira uguo ageciria mutumia uyu ingitunyana atia agakira hakiri ciake ikamwira atiriri no njuragire murume tondu ndikihota kuoya murume ki na tinie ngumuraga yani uigwe hakiri cia mundu rume ura imutwarithagia ageciria uigwe waganu reke ngwire nakio tuga twiraga andu waganu wi goro if you can and I know you can rimwe we menyagire mawaganu make ageciria ngiuraga atia mundu uyu na ndiwe ka story kau nuru amenyora gathira agacora hakiri ciake ikamwira atiriri ino kanda no nginya ndimiurage no itana miuraga ni atumaneire muiki uria nehiuhiria nyarumite mutumia wene riu akimenya gwika atia tondu kugikimenyeka ni muthamaki ni gwathukana agitumanira kade wetagwa atia ndirikanie Uria good agitumanira Uria ri tamakama igwe mawaganu uria wi muru akira Uria uke ni hero ndenda gutuma he munene wa bara no ni andika marwa ahera munene wa bara atiri umureke Uria athie mbere ri mucoke nyue mu pull back Uria oragwo ndiuge ni ndaiherite mutumia wake na tamaka Uria niwe watwarire marwa make makuragwo ke mundu mukigwa ati oronake timo gukega mani angiakimenyire atia nditi macia hingure ndoge Uria how nimaitia mane ma David tondu Uria was a very na nikyo ngwirire manage your expectation from people Uria was a very loyal person very loyal no mundu uria aciria ati ni loyal ri korwo ri akiacemanitie na murio family ni angerirwo meke atia mahingure utanakinya kore atugarire ithu tungiambire hingura manyamu yes riu atha ithu kihana uguo riu agikiuragwo na mundu gwitwo Daudi agioya mutumia wa Uria na hende talk urahea ona icio nicio kundehete nikio ndakora we ndagwikwira muno oya riu mutumia uyu ri Ngai ni abangire guko mu punish
ndabanga kumupanish ri na niho karwimbo kaina gwate Daudi agiukira agithamba wega nake akamaguta nake humba nguo riu au niho na ninde toirio ranjiraga to riu resort ya giko kiria ri ni kana gaciarirwo na kana kau kai gakuire waganu wa mundu uyu mani kuri andu mari makuagira waganu kana kau gaciarwo gakirwara Daudi nake akiuga ndekuria na ndekuria no riu thina maciaro Ngai ni araka Ngai ona ni arakarite ni thakame ya mundu uria gwitika koguo akidecide kana kau ni gegukua na ndinde toirio ranjuragie citu atungatiri Ngai agidecide gegukua Daudi akihika akiaga kuria kana gagika atia gagikua na ndu ria wari shocking muno ri muthenya uria gakuire ri Daudi nake eta muguruki muthenya uria kana gakua ucio Daudi makiuga riu matukumwira atia nake akinoti handu ha Daudi ambiririe kurira riu guthira mbere na kurira ri athire gwithamba agite irio tondu andu maomborezaga differently ndigwire ukihendeto cia mutungatiri uria waku na nitugucihutia andu riu Daudi agigetia irio and the story ikaendelea na Suleimani agiciarwo by the Suleimani aciarirwo mutumia ucio no na Ngai no akiendete tondu ri mutumia ucio wakuya no yo maciarire nake kiria muthia atiriri ngwiraga atiriri ona andu aria managia na ciana haha na athuri ene naki giko ni wihia no kiria kiumire ni kirathimo hau oria ng'ombe ria nyeki ya green ikaruta iria ria white we kwenye ni mutwagira ng'ombe coka if you cannot explain that then Ngai augaga mwana ni kirathimo period riu ri otogwa gweta kwina mutungatiri wirika guthie kuria ndikwenda kweta no akandere kuno ni Jordan makimuonete akageria guthoga andu kundareka andu mathome matribi no horo ucio ndu ucio ni wadirio nenda-ini tondu we mutungatiri muko mugithie kwihenya riri muko mwina rio we ni waheanire mathiko ukiuga ni uka gututhikira mundu witu no ukiuga ni uka muthenya muna ndurareka tuthome tribute ndurareka twarie uratindo ugiturengera kamero hiria turabanga mathiko ndurari ho we woka uratu control niki wa mbere mutungatiri ucio ndamurora ri ni mundu wokite na stress ciake na depression aina stress ciake kana ari frustrated ni kaundu kana akona tar maramuira ndito kamuira tuke mwena ucio ngiri no ingwiraga na atungatiri ni andu mundu ni akoragwo ringi ni guthikire mwaru na mukaguo ka murumeguo na ringi ukarora mundu umwe nyitete microphone hau kana kamenya muthuriguo ni ombanite no kona muhiki uria gukona na akora tari we ombite tore obetwo ni murumeguo so I think mutungatiri ucio ari na maundu make but he handu ndakurehe na ni ngunyitania na ndeto ici cia Daudi ndakwira Daudi ri amenya mwana ni akuire ni arakuire ri handu hakwambia kurira ri etirie nginya irio he kindu gitagwo grief he ndeka cause ya kindu gitagwo loss and grief na andu ma grief aga in a very different way na no go support what you are saying na ndirariti horo ucio hindi ngi kuria TikTok ya Ndegwa Bull ngauga korwo kana ni kanitha uriku kana ni ici cietagwo mainstream tondu kanitha no maritwa ithuothe tuyite kwa Ngai agikorwo mutiri na time kana mutingihota kuheana muthenya ucio gwi family tigai guthikana era ya ndwacio atiriri tondu gutire family ya kanitha umwe and even I encourage people don't you the gutuika ati kanitha umwe ati muthoma kuria pastor Buru ahunjagia kuma soso guo tataguo no gutire ndwa kanitha umwe igai atiriri tutikoneka muthenya ucio ethai mundu ngieke atia na rimwe mathina maingi macio makoraga kundu kuria gutari na mbeca tondu ndiwe kana uri kundu kuria kwina mbeca gutikona thina ndiwe kana uri waigua kundu kwina indo ati gutuikete ati mutungatiri ucio ri aigire president ndekwaria ati tondu he handu arathie he handu mutungatiri arathie aca riu koguo andu ma grief kana andu magiaga gugata kumiririo ku grief na kuomboleza that is the word maombolezaga differently na tondu ndarorire case iyo ri ngithikiriria ndeto iria ciaririo hau ri ngimenya ngoro cia andu acio ni ciathukire muno na ni andu aingi muno maratwirorera haha makona history njuru mana tihio especially na ndoni andu aingi muno da comment irio cio andu makiuga he ungi wokire ndarekire tuthome tribute hizo ni kamutu watungatiri by the way ona ti othe by the way makanitha maingi ni magite na kamutu na no nyende tumaririe tondu riri no twarie tondu turi andu no twarie
tigai gutinda mukiwa watho wa kanitha witu gutiri ako watho ucio ti Ngai waheanite ni andu mandikite ri no katiba ya Kenya ndiracenjirio ni racenjirio ithio tutiwakagi na katiba ya 1963 twakagi na katiba ya 2010 na nituramecenjia na bado nituramecenjia tutoka ni katiba turacenjia tika tukoma gucenjia katiba ka tukoma guthi Singapore ndiye tukwambiriria ki but ni wega kwira andu ngugi andu magrifaga kana andu maomborezaga in different way na nikio muthenya uria wa mwisho witagwo atiriri the final send off muthenya wa mwisho wa kumagaria ki na muthenya ucio nirio family yagiriire kuheo nafasi maugiririe meke uria mekwenda umahe time umereda twamuhe kuma rucini nginya thaa mugwanja na mangicero muge atiriri muri atungatiri ni tumongerere ithaa ringi rimwe tondu this day was for this family na niwe wega twari uguo andu aingi ni wonaga magika atiriri na handa ugaga atiriri ng'ania to ni no kanitha wona no uguo ri ni etikagira tu guikara kuhana uguo no ti gwitikira ona kana uri atari undu angihota gwika atangihota kuga koguo andu number 1 njiremo ya ku grief no tondũ kwariria andu ta tondu maundu macio ni njenda gukwariria gututeithia andu aya muno na gukwira muno ndakwirire atumia na arume matigrifaga undu umwe ithuĩ tutiomborecaga undu umwe and I've told you for many times na ni gwenda andu aya maigue nginya riria ithuĩ tariu athuri murata wa wangikua party yao ya kugrifu ni kunyua ni kunyua na ukana iki na mahua ti maukihoreria kiria ukirete atmosphere nako mundu ucio arai na murembo ageto hau tondu hari ona marakenda kumwiniheri you inheriting the dead hari marenda kumwiniheri now riu muthenya wakinya muthenya wa mathikori ni tugaga it is very very important gwitikiria family maomboreze na njire mwe yakomboreza ri ni tribute njire ngia tariu ni turiga guthie kundu na he murata wakwa muini twathire kundu o mainite o uguo mainite riu twitanaga aini meguku Pastor Bull muininganie guku angawa waye guku itondu magiukire andu othe ya mithemba yothe o mainite o uguo ri makiigua kwa yaruga makiuga andu ni mahingicanire mundu ekaga uria kwenda makirigwa atiriri twakingicanire ni mutinagitwira ihinda ritu ni riagithira you know what that means ni atiriri andu acio ni mwagire kumahe time ya ku grief tondu ku grief ngugi wa Karanja tariu kuri mundu takwendete ngugi na to nginya nyende by the way ni wega ni to nginya nyende arakinyendera ki by the way tondu na gukwenda gwake gutiro kura ndeithia na kio tondu riu uguo kumenete ri no rumena rwake athuka ngagito to na ni ndiko noro nake ni riu kwi mundu ngiona ni ukire ndari ndutiri undu muri mwekana nake no ukaigwa ni araigwa urutu urugame ugeithia andu o tondu Pastor Buru ni okire na ni okaga kwivanga na ni okaga muri o family ukora ta nguka guthie kamwaki ukariganirwa atiriri family yo tukuigwa ni ndarugama hau mbere ri iyo ni njire imwe yao ya kuigwa atiriri ng'ania ne omborezi ni arugamire hamwe na ithui koguo ri andu magire kumenya number 1 people grief differently na muthenya uria ni mwagire kureka andu na hau ndauga itegwitigira kana ni kanitha citu cia kiroho kana ni mainstream rekagiriria i family nafasi na wakorwo kwina mathiko maingiri mahei mundu ungi as a matter of fact ngwire ni maita maingi ona riu ni turiga kuria kwanyu Kimende ni kundu kuige muno tuthia guthikana na tutoya andu acio niguo ni ndaiga mundu ni akorwo arata gerai na mutungatiri backup hindi amwe igongona ucio yo wamugia mukamwira theca nja na we wekira nguo ambiriri igongona tauri ni guigekirie korwo kwari gwitu uri wonjire ni njigire igongona ingiamwire we Buru yakire tagwa kihuri to ndiri kuua okay ndwe kuua kihuni ni one oya igongona ni na we thece nja umagario kindu kingi tungiendana no twende kwaria in a very calm way kanithari ni wagirire gutuma representative wao mbere tie iguka gutwirira maundu manyu haria tondu aikorofio riu ni mono nginya gwikona nona tariu nie mwenyewe ni ndi mutungatiri uguo ndanarugamio handu ngiaria tondu kanitha ni yakinya na riu kumania na haha ndiagirire kurora mwena wori ona kana wo motho ona gukuhiriria haria mbere
na ni mutungatiri ngarora andu acio ngariwa atiriri kai inyu muragitua ngai wanyu ni wa boarding witu ni day school ni day scholar witikio wanyu ni boarding ni ugotiga ndwakiaririe wero utige aca ndingiaria riu maturity nayo ni tumaga riri mundu atige mundu age bunjo maturity no waigua ni watiga watihia ngoro iria igutumite riri njuke tariu ri thikũ ici ona wenda na kuona we MC thĩinĩ wa mathiko ithuĩ nĩ twĩ atungatĩri aingĩ ti ahonoku andũ makũrĩhaga thikĩrĩria andũ makũrĩhaga nĩ tondũ ũndũ ũrĩa marenda wĩkwo rĩ wĩ ndũrĩ kanitha-inĩ nĩ wa family nĩ kĩũndũ kĩa family nĩ hokire mũini wa mũthũngũtho na no mũrata wa mũndũ ũmwe wa kũu family ĩyo ndũtige separate rĩrĩ igongona rĩa kanitha rĩ kando andũ a family matindĩke maũndũ mao rĩu nayo kanitha yũke yoerere actually macio nĩ mahĩtia marĩa ingiuga ndonire kanitha wekire makanitha especially marĩa mekire ũguo rĩrĩa moire igongona makiuga atĩ matirĩtongoragio wa mbere kuti kwanyu mũndũ ũyũ mũrathika ti wanyu na korwo nĩ wanyu rĩ mũngĩramũthikire kanitha-inĩ na mũheanaga gĩkuũ gĩkuũ nĩ kĩa Ngai rĩu na ona nĩ nyumo uga atĩ no nginya arehwo kanitha by the way ta rĩu rĩ I cannot say that na njũĩ kũrĩ andũ mangĩigua ta ndamaingĩrĩra na ndingĩgĩa na thĩna rĩmwe nĩ ngĩaga na thĩna na andũ arĩa mendaga gũtwara igongona kanitha-inĩ tondũ rĩthiaga rĩkagĩria family kũ grief ũrĩa rendaga niĩ no njuge andũ nĩ magĩrĩire gwĩtĩkagĩrio nĩ rĩkĩrwo hema-inĩ na kanitha angĩkorwo nĩ mũraigua maũndũ marĩa marekwo rĩngĩ kwĩna inia mũthũngũtho tondũ nao no andũ aitũ na rĩngĩ ona ũcio ũrathikwo rĩ ona ũngĩhingũrĩrwo TV yake na radio rĩ nĩ mũiyo na mũratinda mũkĩina harĩ ndangĩinwo na gĩbungo kĩmwe no aitwo kũina nĩ kwanyitanire rĩu nĩ ruo arendaga na mũini ũrĩa wĩinire nĩ ekire atĩa nĩ okire rĩu mũngĩigua as a church you are not comfortable with that session mwagĩire kũikaraga ofici kana mũkaigwo mũkareka twarithie mũkayo handũ hanyu akarisavo mũkareka andũ aya a family matwarithie tondũ by the family nyingĩ itigagwo na mbara muno family nyingĩ itigagwo na mũtungatĩri waigua ndũkũhota kũhe andũ acio chance ya kũmoni rĩ kwĩna atungatĩri ingĩ mũno mangĩoka kũruta wĩra ũcio na marute na gĩtĩo good tondũ rĩrĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri na ndari ũguo tondũ nĩkĩo na njũkire nginya na nguo ici no arĩa itanekĩra kora na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrethire kamwe ga gwĩkagĩra ka plastic rĩgo nĩ Ngai ũrore handũ hamwe we ta wĩteke shati ciaku ndauga tondũ ndĩ mũtungatĩri niĩ ngũthiĩ ndĩkie na thiĩ ũndũ ũngĩ wa mũthenya ũndũ ũngĩ but this family megũtigwo makĩgrieve mũndũ ũyũ wao nginya Jesu agacoka koguo rĩ mũthenya ũcio rĩ na mathiko maticokagĩrwo mathiko ndũngiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgoka ũhikiona no werũhie ona kũguũria mũtharaba rĩ ndũngĩkũiganania na that day mũthenya ũcio igongona rĩu igongona rĩu nĩrĩo andũ acio mendagwo ona niĩ mwenyewe ndingĩenda no ona ndanekorwo na niĩ family-inĩ ũgakora atĩrĩ hau no wahingĩrĩrio tiga mũthenya ũcio gũtwĩra atĩ kanitha witũ ugaga angĩkorwo nĩ mama kana nĩ cũcũ kana nĩ guka na nĩ ũĩ nĩ tũrarĩ arata rĩ amba weherie mĩhaka yakwa nyu kanitha-inĩ reke twambe twĩke ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ngoro yakwa ngĩinũka njigue atĩrĩrĩ nĩ ndaumagaria cũcũ witũ nĩ ndaumagaria baba kwanza rĩu ũkoraga atĩ kanitha imwe iragiria nginya ciana cithome tribute atĩ grandchildren rĩ makwenda kana nĩ maramuona kana matiramuonaga rĩ ona njĩra ĩngĩ ya kũ-grieve no korwo tũtiaiguithanagia na mami na ndĩrenda ithandũkũ rĩ hau rĩ nduĩ nĩ ndamwarĩria tũrĩka reke njĩarie tũrĩkanie tiga ũtinde ũkiuga atĩ angĩona mũrenda kwaria mathiko-inĩ maya na rĩrĩa ararĩ muoyo mũtiramuonaga reke njarie to ti mami wanyu na tiwe maku ndũkanareke njarie kĩrĩa mehutie kanyamũ hau ũguo ĩni maku rĩ ndũkanareke njarie maku we no uge ũrĩa ona ũngiuga tarĩu mũkoragwo na andũ mathikanĩte ihenya kuru igĩkinya thaa 8 na nuthu rĩ andũ othe nĩ marĩkirie ũkona andũ marauma kũu o 6 ona tigo na hĩndĩ mũtungatĩri ena karumu igĩrwo tagaka ũguo hau nĩho ararĩa karĩa ngũkũ karĩa matunda karĩa kĩ mwacoka mũkona athiĩte ũguo thinacara atĩ nĩ hĩndĩ aroimĩra na ndanareka nginya mũthome tribute by the way that's ũcio nĩ mũtugo mũru mũno tarĩu hena handũ tũrĩga gũthiĩ mathiko yani twethire kĩdoom tent mũtungatĩri nake no akanitha o ĩyo tũraria ũhoro wayo na ndirakĩmĩgweta yani ndarareka ona tuikare hema ĩyo mathaa merĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ mũtungatĩri wathiĩ kwaria ndagĩka ciaku nĩ ciathira ndagĩka ciaku nĩ ciathira thank you na tareke njuge itegũconoka atungatĩri matige gũtuo ma MC
I can say that I'm an ordained minister. You ni uragoithia andu makoragwo me expected too much from a minister. Tondu by the way Nigeria andu ni wega kugo tutiuka mathiko ni undu ucio toka guthika. Tutiuka kororo tumenye kundu tungimutwara ari tuthigitia tugiuka no tukaga ni undu wa ngoro icio ciatigwo guciumiriria ihenya tiria guthika ucio undu uria twagire kurora ni ngoro icio twatiga ri ciatigwo cihana atia ngoro icio twatiga ri uguo wagiria mundu na ndakwira atiriri one way of grieving, one way of expressing your sadness is by speaking. Ni ndanathie Rang'ata guthika the street children andu aya street no na kugutiri mundu uciaragwo ni street makoma giciaritwo no athuri a mehu magatwirorera na makauga tondu atwathiete nao makauga mundu ucio wa tungeongea juu ya jemo makauga hapana kimera wacha wakuja waongee na hiyo gamu yao magoka makarira akibeste wewe ulikuwa murio wetu wa mahe nafasi ya gwika atia no ndugiuga mathie maikare na hau njiraga family ono ucio murefi mugiragiarie muthenya ucio rekeyo kiarie tarugo gukire kundu thia ugakora heto mundu tuhingiriirio tutioka kumuconora tutigoke gucina mbica na mundu ucio kironda kiu atigo nakio ekunywa njohi nginya kamuraga na nwe no mwira atiriri umuthi ndenda wikare haria ukiriririe na tukuhe undu uge uhoro wa mama ona koneragiaga mamu wao muheruge geterenie mami ni njui ndirakugiaga ni twauganira uhoro reke mundu ucio arie no hau amuhitha na hau theini eguturauga ngoma iji ona muthiaregire thige mami aguturauga ne kumunyarira nginya Jesu agacoka tondu andu magrifaga differently na riu muthenya wa muthitu ona tigane toirie wambia kundehera cia tukiambiriria ri the theme yo muthe yumatiriri turute statement kuri makanitha mothe ithuothe tusavagi Kristo umwe maandiko mauga atiri we serve one God and one faith thie muikare the you review your laws and by laws ati family eheo ihinda riayo na korwo kwina maundu maingiri ona cenjia ii mukauga atiriri andu acio makorwo ni makoya mutungatiri wa region ingi ndikwenda gukiwetha parish ingiri ona we mutungati tukimethere mutungatiri wa parish ingi oke agie na time na family no ndungi number 2 korwo kanitha no cihote na family cietekagire ni kwagire kugiaga na session imwe ya what are you expecting what are your expectations tomorrow mutungatiri agukari agagituma representative wake either ni elder rucio ngenda twina andu maigano na mangiaria twina arata itu moimite kuna tungenda maria aya nayo kanitha kauga ati na ithu tuthi kwenda mwikiona na ithu family tukauga ati ni mundu witu tureka atia turathika ti kanitha irahingurwo ni mundu witu turathika na ithu ni tukwenda ng'ania ki atia na muthuri uyu ni arendete uini wa for example ngiheana John Njagi na ni wa nendaga rwimbo rwau wa John Njagi riu ri koguo ri John Njagi ni agoka ni turika guthie kundu kungi by the way ni weka wega ni kuga uguo Natwai na John Njagi ira tayari turatongania nake. Yeah, na riu ri ainia yari it is art. Na ndiye kira gituma andu mone ngoma. Turi guthie mathiko. Mutungatiri akaruga makauga atiriri. Ni ndona kwina ainia ingi muno matukanite mithemba yothe. No riu wona twarikia mathiko maya ri ni mugutigwo mugeka maundu manyu. So ni mutungatiri muguruku. You know that is lack kwaga hadafu. Ku ni kwaga hadafu. Ni kwagira wagire watwagira ithuĩ twoka wagire ne mucie no cio kwite angiukira no akuringe uru muno tondu ni wagire gukona riri na mundu ungiigwa ndarikio ndakwatirire ungiigwa kaundu kau gegwikwo hau I'm not worthy gukorwo undu tocio ri ahurira i family umira atiri turi savire i handu i mwarikia maundu mari aria ni mari aini maine kiuguo na ni kuigwa ngigutariria kaundu gakwira atiri andu tariu atumia ri grieving ya mutumia ni kwaria tariu no wonaga most of mathiko maingi muthuri angikua mutumia ni aguka hau na mutumia murata wake either marugame grieving ya mutumia ni aikare hau anyitirirwo arire ungiona mutumia ate kunyitirwo na ni wambagia kumususpect tari uramuragire kwaja menya ithuĩ Africa tondu twi ku exaggerate ukira andu baikara ora menya nginya makazi ni magakuagwo no waikikaraga ithaa ringi riboka mona na ndubiera kimucere ni ukarigwo unda uyo kuoyagwo riu no nginya ukahe mundu ucio nake muthuri ri athuri ona matiaragia na mathiko ma mutumia
ona karibu ati katai na batara mutumia mundu uyu ndaragia oragia na tribute ni kwenda kwira undu Eke ciana ciaria na andu aitu meke atia tondu that is his way of grieving riu na waya tondu mutumia uyu ri muthuri uyu nake ni arutaga wira mutumia mundu ni arutaga wira na ndakwira akoma arutaga wira akora ari mundu wendetwo ni kwanza andu aria makoragwo mari manegenaga muno wira-ini na makenagia andu andu acio ni makoragwo mari andu tatatu makauga atiri nie ni ngenda njigue ngoro yakwa iganira njarie tuciugo igiri you right tukiumagaria ng'ania ona tukimaki kesi ino ri mundu re mwagiragio ari thiini wa mathiko-ini maya ri ni CEO wa Family Bank. You can imagine. Do you know niwe netakugiria aragiria Archbishop wake arie eni akiri munene uru acia akiri we mundu uria wina image ya mundu ucio mathaa maria maingi tondu ona mucie tuikaraga mathaa maingi tuikaraga wira-ini riu ngugiciria ona kegera tumanege ni atiri mutungatiri na ni mukwethi tugibanga mathiko ndurariho hira turabanga twambirie gubanga mathiko ta wiki thiko ithano turatungana goro muthenya tweka contribution na ringi ona nigi contribution ringi ona ndunaruta nekana watu testuru na njira wega kwenda bare we na haka ngima ina haka ngima ringi na contribution ndunaruta yani twekera hema ya mamilioni irugamite uguo then wira ucio wothe urenda ku water down within 30 minutes na ona ithu ta family no turenda andu mamenye ati turi uguo na nikio twethire tent ino nikio twethire na tweta andu meho ni getha moke maturugamirire na iyo ni njira itu ya riri ya gucakaya we na no unjiraga atiriri ati mundu mwega thikagwo na mathiko mega na ni mandiko thiini wa koherethu ona ungi nona andu aria mengoma mauga atiri nie ona mungikanjuria muti iguru ta mwato mandiko mauga ona ungitura miaka ona ungitura miaka 100 na ugecia na 100 na wage guthikwo wega we okiritwo ni kihuno niki gitumaga andu mende guthukia mathiko mene by the one of the reason nikire gituma mundu agecia nigetha ikamuthika wega nigetha igaguthika wega tondu by the way no wamenya thiini wa Bible ri wire undu umwe ri actually Bible they bata muno in the almost the entire Bible they bata muno no kuria waciarirwo andu aria maragio horo wa guciarwo kwao ri no ta andu atatu tondu ni monanagia ni mari na image ya Kristo Moses ni onanagia uria aciarirwo na mundu ta Samson no ngiurio Elijah aciarirwo kuna aciarirwo ndukimenya Saul ngiurio aciarirwo ko Petro acio tumona mari agima no othe kuria makwiriire ni tuwi kuria makwire nikio ona date cia Jesu gukua na muthenya ri ugaguciarwo ri citiari very significant ona Musa guti mundu we mweri no ri haria akwirire no ri akuire it is very important na number 2 uria athikirwo koguo Ngai thiini wa jane yaku ya guku thi uhoro waku wa guthi matu-ini ri ucio ni ngwataniro yaku na Ngai no ya guku thi aikorwo ni turonaga urari mundu mwega ri tondu na ithuĩ tariu nie gwakwa ni njiraga family yakwa ni njira mutumia wakwa na ciana ciakwa ni ndimera guku gutie mundu njitikitie gukua mbere yakwa tondu ni mukuru gutie mundu wetekeritie nie gwakwa no atumia ri me maundu maingi muno ona wana nginya gwaku mutumia no akurie kiuria na uri gukumucokeria ate wone tara to gukua tukigia I think it was our second born or third born I think that born mutumia kwa njia ate riu ri ikikua ri tari uri ugika ate na ciana ici ikuikania nie wakwa ni oi ndimwira andu ngikua ukua ni weherie mathabu macio tondu nie ni ngamba gukua be ndi mukuru rugo wanyita ni ngamba gwika atia ni gwakwa ni ngakua mbere riu tukuga ate mandiko ni mekirire gukua muno na haria na ingigakua tutiwe nie nawe tuthiĩ no gathika ũrĩa ũngĩ no tuiguthanie ũrĩa ũgakua no tukuthira kiriteria ha ũkũrũ rĩ tiwe ũgagĩkua mbere ko kiriteria nĩ ĩrahũthĩrwo gwaku rĩ ta tũgũkĩhũthĩrwo na mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa ũgakua mbere no andũ metigĩrĩre atĩ Ngai magweta gũkua mangĩkua tũtinda tukiuga tũtuĩke milionea ona acio marakuire rĩ ona maragwetete ona gweta gũka milionea mũndũ atirakiuga atĩ niĩ ngũthiĩ na ndege nduĩke milionea nĩ ũtuĩkĩte Death is a reality. Is a reality. Especially if you are a Christian, you should know that death is a reality. Riure nie ne jugaga undu umwe nie miaka yo yakinya ri na ninge ndi matoga kwa ciega citu irio ni thigiriri Ngai urauga thigiriri uthambagio uguo ikarite uguo ngui gutari handu ungihutia
nä airä tu magarå guo ikae kwa ira kumwe atia riu akioria kundu kungi ndunginyagunyia. That is a reality, and that is why when you are living right now wagire guikara maisha the best life and do the best. Now let me go back to my point. Niĩ mwenyewe miaka ĩyo yakinya-rĩ, I would want to have a decent send off. Niki gigutuma tukienda kumagaria baba witũ wega, tukienda kumagaria brother witũ wega, woka wathogothania ucoke we uthii ututige na family na thina na tuguthi no menye kiria mathiko mekaga ri ndakwandeka kosi iyo ri. Number 1, mathiko mekaga atiriri maguteithagia journey ya kuhona, tondu ndakwira andu matihona. Not everybody will heal kumania na mundu ukuite, but maundu maria mekikaga, the activities ni iteithagia healing ya mundu. Ndikana manyita so many mane tariu ni mami akuire 1990. That is around 36 years ago. Na ningira ari mwego ati koma mino kione I'm not doing ono kawa ka utika bagiuga kimwigire miaka yaku etariu unaona tondu gutire na ngwire undu ungi. Kwanza ucio niguo undu ri andu magire kumenya andu maria nini ri, death is not a reality and even it is not painful ta mundu akura. Na nikionaga ngugi ukarigo ati muthuri wa miaka 60 ararira ni mamu wao gukua niki kata mwendete na kirare kiria muhore. No ngugi mundu ambagia kurira tari we uguo ikarite na family warora mamu wanyu ugatara maikanie na baba wanyu miaka igana ukona riu akoni mwitu akona riu ni ndateho ria kana ni ngoma cia rume na mami na baba aturania na mami miaka iyo ndari ate mami mundu ucio ambagia kwenda itheru maita mana akambia akarora akona wi mundu rume ukona uri onyarirwo ni mutumia ukona tari we mundu ndeiguire na gukura nyuire ndawa murata witu ati ni uragirwo ni mutumia aranyua ndawa nake ni ng'ombe ya mundu ati kuhurwa na rero mukuo ndanakua nitukuhanda aikwe no ni kwaga hakiri mundu rume tondu ndakwira mundu rume no nginya ona mutire mauga boy child aiguirwo tha mundu rume no nginya ngugi wirute kwihuragia ndikane ndira communicate riu point yakwa kiuma riri our healing is different kuri mundu rume ungi conduct mathiko ma mutumia wake kaundu kega nginya umuhe miaka ngehika nginya ngore yake hone nginya utume mundu ucio aikare miaka minini tu acoke wigue ni acoka kihikania na orimwe na kuri mundu ungika kiundu ngoro yake tore thukite na niguo andu aingi mekirwo thiini wa mathiko mao tondu ndakwira muthenya wa mathiko na korwa hujia no bamenye uguo ri it is part you are helping these people to start the journey of healing tondu journey ya healing area very important ri yabagia muthenya wa mathiko wambiriria ri muthenya ungiru nimo mathiko ru ma andu ona kuigua ati mundu ucio ni muramuthikire na gitio kinene mundu ucio ni mura na riu turi atungatiri ni mukomborire sound tari ukoraga ni njira guthie kundu kumwe na muthe ni wega twarie ngetwo DMC ndio muhunjia uguo andu cio magakombora kindu sound ya ngiri 60 magacoka makanyitana na ini magoka o makinya nie mwenyewe ndi murihe na nui ni ukuigua uru na we ndungihota gwicokia mbeca to ni urakihutherire ukaigua werwo atiriri na nduhukurirwo thimu kahariririo ukerwo tafadhali ndukahutie microphone mutungatiri ni wo gutongoria githomo wakimuria atiriri even the honor and the respect ya ati you guys na tigo uguo kwanza ukoraga atiriri andu acio mari organizegera tauni-ini mathiko matikiri gicagi-ini o ria ugire nio marutite mbeca ona nie mwenyewe ena mbeca ciakwa hau na mutungatire no ko hati kindu giake hatire ni gwitwaretirwo na ni respect ni wega gukia mutungate tondu as a pastor na wewe ko ina mbeca ndungigithikira mundu wanyu ni urabatara mutungatiri no nake mutungatiri ucio ri aone atiriri andu aya mararutire mbia ciao na marathondeka ka program kao na aini acio maramaumagaria ringi mumire ha mwathie kuruta Nyandarua mumire aini acio maumire Nairobi mathie Naikuru mathie Karatina ona kana magitiga muthenya ucio ona ko mari Kiamburi matiga muthenya ucio that honor is very very important. That honor is very nani tucokerie bishop waku na bishop wito bishop Kamura I salute that man tondu muthuri ucio ni hinya muno ni ndanona nge no ni kuri makiri mathina no ni hinya muno wone ati ni ona mundu andu mangienda kuigua amoigino
koguo ri ni atuonagia atiriri na example ndungitura ni kanitha wanyu ugiritie turungiona kaundu bishop gutire kanitha nigeko kanitha yanyu thi mwikire maundu mu kanitha-ini ku ni manyu kanitha ku thiini lakini we no ko ni uguo mwire na guo mwe muthike kanitha thiini kai ndero arakarire ndikurakande arakarire tondu menya atiri by the way ni language ire ground ni no menya atiri na twira tungatiri mwa gucenjia mweterere muno guconoragirwo magongona-ini because andu matikumwitikiria andu makinyaga handu makanoga. I think that was the second na reke kwanza niwe kawa undu mwega muno atungatiri twikaga uguo tondu mutungatiri tugatengeria family tukamatengeria tukoya tukite atungatiri 16 o mutungatiri arugame ndoi no kuite ndoi ndari amuona na o mutungatiri na kuruga itana ikarathi nikwenda kwaria uhoro wa Ayubu wethi ukariria uhoro wa Ayubu kwanyu na kou actually ni njuga atiriri atungatiri ni marugametwe ni twina ndungata cia Ngai rugamai mwe moko murathime andu aya rathimoi ndikwenda kwaria no tuli riu wagiria riri ora nituka atiriri uragiria nginya mundu maraturite na mundu uyu mundu ra umui mundu ra maikaranetie nake andu agicagi kiao marie ma grief tondu nio megutigirwo kaburi kau inywe muguthie ningi kungi mugathie ningi mukanjie kurugama mukigeithanagia hau twira mutungatiri ithe wa Blesso akwa kuria kwa murio ati ni wa murio riu nake akarugama akamba agatuhe murio ugakora inywe moya time mweka maundu mwaga kwe andu aria ihinda riao koguo ngoro ciao ona mukirikia hari ona mukihana kirathimo ri ngoro ici cina thina tukirikiria hau tugi atiriri mundu gitongo tondu ni gwenda kwaria maundu meri ma grief na maria mundu uratuigwa hari ingi watigirwo ni mundu you wonder how will I heal kono kotekere atungatiri maheage andu na ithu atungatiri twathini njiraga andu ona tiga kundugamia tiga ru no tukorirwa andu aria tugithia media ni muneuga nenda kuigwa mugambo na ona ni akone mugambo wako no ndugame ndimwire turiega no turamutungatira kuria kwa murio family gwa Kameme na kuria kungi riu ni twarikia ndigatinde hau ngihunjia ndigutira muhunjia uria urahunjia ithite ko turi guthia handu gukaruga matungatiri 60 no the gwatuika ni mekugeithania na riu mahetia ri wa mbere arugama akiuga atiri no nie itana ikarathi ndingiaga kiugo ngiuka hari undu roho akunjaragiria ni kuhunjirio karigo kairo hoyo agukwaragiria na ndandu na ndiye na ndukata ya Ngai andu makire handu makiuga mbu ni moe moko mafocirwo moe moko uguo maikarethi tondu maumite raini umite ta haha ginya o gate-ini riu njuri atiri na riu o mundu ni maritie taigana andu mataranegena maritie tana no acio ana ni mahuthirite kindu reka 20 tondu o mundu araiguithe katiriri ndwe heka muthina kamwe gakoragwo especially riu kau ni gaituga andu akiroho ahunjia akiroho o mundu neigua ni arenda kuonia andu acio atiriri I can preach no njugi undu na andu akire kurehete na andu aria na uria ngukite ni ndenda muigwo na nie ni ngoragwo njihuririrwo ni utugi wa Ngai koguo nenda akiuma hau ri atige kamuhari ona akirigwa atiriri andu ana mokire kuomboleza ri na mena muhunjio marigwa muhari wao riu ni kaundu twagirire gugithi tukirorete tukanine hari kaundu gwenda kwaririria ni gukwete ni very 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 important ndakwira ndakugurire ngurani ya mundu mena mutumia grieving it's very different na nikio ngwiraga ngugi muthuri angitigwo heana gohoro wa bishop ucio tondu arekirio ikigwitu na ni anjira andu kae kuheana muthuri ucio mutumia wake akua within that year within 6 months nionete mutumia ungi na thiatene ndugu mari tondu athuri na reke ngwenda gukuria kamera yakwa riri no ino ni wega wewe mutumia wirorage na wiyende na wimenyerere ni tondu ungikuo muthi muthuri ucio waku ndangikiria mieri 6 wiki onaga kurehe nyumba na uria mwega muno fiu aria meumagia pio tondu ona athuri no matihagio na makaigwa hena kironda ni aguthie mwaka wiki nona atumia mutumia no athie miaka 20 kana miaka 30 thiini wa Bible ibuku ria Luka he mutumia waikarire watigirwo wa kwirirwo ni muthuri ahikite mwiritu munini aikana muthuri miaka 7 ena miaka 84 atura kanitha-ini ndathire muthuri rigi no muthuri ni uri kungugi na nikio ndamera tutumariria na andu matigacoke kujanjia athuri ithuĩ tũmbĩtwo ũguo nĩ Ngai that is it maithori ma muthuri agiragio ni bodada
gikuo kia mutumia no kihonirio ni mutumia ungi. Gikuo kia mutumia he muthuri no kihonirio ni ungi. No kihonirio ni ungi. We riu na tungirwo you are not sensitive how hura. Pastor, you know sometimes mwaragia maundu matari sensitive. We are sensitive. Nie my father name wona ni ajitikitie kwaragia ndeto ciake. Ithe dia kwira mami akuire I was around 7 years. I was the second last born. Na ihinda ritiathire o hanene. Mutonete kiumbe. Kwanza ambire kureherwo ati ni wira ni mundu wa gutorora. Agiuka akiuga nake Ngai ni akiuka wega. Ngai ni aje. God tu avanyu ni ngia kuria ria gutamura. No ndikwenda ujokerie kiuria kiu. Wa kiuria na within week they are promoted from a house manager to the mother. Ora kirija gahera muthuri riri wiriga mutumia wake akwa muthenya wa muthikire ri no andu angini mainuka ri akigaya riu gwa gukoma we gukoma hana mwiritu wayo raku akiro yo rakoma na guku kuria nyina wa muciara akoma akidakiwa rajikaigwa mundu kuweta kindu ndakinauga hakwambia kurira mwangwetera ndu ni ngutiga kiru. People grieve differently. Yes. Athuri ri na no wega tukiaria uguo ri na niko igwa ndera atumia mundu emenyagirire tukahane ruci korwo no tuhote gukinya history ya ko ruci manetikirie gukara ona nguzia mathiko ma ruci ri ai na kamundu kamuragio kuria ki na kamugongo-ini na ti mutu ucio ti mutugo ni nature. That is not a tradition. Nature does not allow vacuum. Ni nature ya mundurume ni ombitwo kiuruta kiu na ni maikaraga muno arume na ni ukoraga umweri anyito angiaga kuhandwo wega ri wira wake ru ni kumoya kimacenjanagia kumoya kimacenjanagia no atumia mutumia ukwithitie muthuri angigatuikania gwicokaniriria angigakirwo aigue na nikio ndiraga andu atiriri ona you should be even be very sensitive na ciugo iria waragia mathiko-ini. Tariu ni ukoraga mundu aria ciugo atiriri ona we watigwo ndukamake arume twe guku that is very insensitive. Twe guku kana ndui kana rwathi mathiko ma mundu kwithitie mwana ukaigwa mukirwa atiriri no gitanda mugucoka. That is very wrong. And you can imagine urera mundu no gitanda egucoka totari wamenya process ya mwana ugikanyita uguo kana ngugi attachment iyo ya mwana na attachment iyo ya mwana na nyina na ide andu acio ona mutumia kwanza mutumia ukwithite mwana anyitagwo ni kindu gitagwo trauma akiraga tu ageciria ingiciara kangega kue takau so ona nginya even the wording should be very sensitive. Ona nginya nyuma MC to muko na ngoma ithu ni tugurukaga ura utondo uguciagia ti muthenya wanyu tondu ma MC muko na ngoma muthenya wa mathikoti wa ruracio you should be very sensitive ati ciugo iria ndukarie kiugo gitige ati no menye thina wa mundu gutihia mundu riria arangiri free no na mundu riria araomboreza ungimutihia andu ingi matiriganagirwo na nikio njiraga andu atiri kira sometimes iriganagirwo tondu ni ugugikuo nawe ni ugutoro kuite riria ndeto icio iraumirire tondu nani ndaririe kaundu kauri I saw people saying ni ndienda kurikara muthenya wa my father ni ndienda ukora nginya andu can you imagine andu maumite murimo can you imagine andu maumite America kana UK makaigira ndege na wero umahe tribute ukarega na urerwa atiriri he kuhurwo makofi ari andu anai marokire timu ya UK na ekwendaga tu tribute yao ni rwimbo gutigothomwa guku gutikoinwo fatie kuhurwo makofi no ufatie kuhurwo makofi no hurwo makofi ni mundu muhutu irio cie thutha waku riu akuhure riu agikinyera irio akuguthukire igukira na tiwe akinyerete niwe heria jagu akinyera irio ni gukweheria you know people should be very sensitive. Haya so mutumia uri agrifaga na mutumia ni akwa sensitive kwanza mutumia agerus either muthuri ni akwa very sensitive na andu aria mamuthiurukirie ciugo iria mararia niguo andu majia kumuringa itherũ iyo na ngania no riu marika ma mukuru waku na ma muthe waku ari riu acio no ngijoki nao ri nacio the age yao ni sawa that person ni riu ni amenyerire uti undu atone tari hari undu ahunjia tuhitagia na ni ngukwira na kaundu kau ndathomire muthenya hindi andekaga course ya iyo ngukwiraga ya grieving uguo ahunjia mwe mauga atiri witikio witu ndwitikiritie ugacoka kaburi iyo mwamitiga muthie let me tell you kwe mundu igua ndanaigania njiraga andu atiriri one way of healing iyo ndikoragwo iri ya kanitha tondu kanitha igua atiriri twamuti na ti uru gutigithagia mundu na roho warotana mundu ucio
the fact is mundu urendete no na uria konyitana mundu uguo ndungihota kumurekia no tukomwe can I say the truth ona mahoya macio tuhoyagira andu matingitigithukania mundu muthenya ucio is a process tu mundu aigua guilt tondu riri ringi ni mwana waku ni akuire kana ni muciari waku kana ni mundu mwendanite kana ni sister agakumirira utuku then you are like shit shetani iyo ni daimono. But that is part of healing. Riu yo mundu amenyaga wauma riri wako utari mutungatiri wa gutungata tu ni waingira kirathi gia kindu gitagwo counseling. Ukamenya ati that will be part ati mundu ucio mutungatiri mugi ageire kurugama okera andu atiriri na rimwe mundu ni ari ukaa iroto-ini cianyu. 2020 I buried my brother. 2020 hindi ya corona rashikite gucika. I buried my brother. And nindamwendete muno but ni anyua macohi maki na kau kwanza nigukwira horo wako tondu kuri riri gwi kindu gitao conflicted grieving ni kugatiriri brother yanyu arari muici na arari muragani na oragire mundu nake akiuragwo riu andu moya atiriri uguo marakena brother yaku ni oragirwo ri nawe wagire gukena ndungikena ito conflicted grieving riu ikaraga hau ukarigwa riu andu monaga atiri araririo niki araririo ni muragani riu mamu wanyu ate ageire kuhura ru yauge atiriri that is very sad nyegire kuhura ru yauge atiriri na nikio igwa andu bakiuga na nikio wonire ona ria wanjitire ni ngukaginya na nguo ya utungata mathiko-ini ma murebi no kurekanire ciuga atiriri ucio ndaretikitie ndunoka ni undu ucio waku ni tondu aya memu uyu na kumuthika na nguo kana we kumuthika na nguo kuria guthie no kwe guthie kuria Ngai akwenda thi kana kuria etwirire matua ni kwe gwika atia no ni undu aya memu uyu ri you should be very sensitive tondu no ukiuga atiri o ni muragani gutie kindu mai nakio ona uyu athiete kwa ngoma tari wokona service ya kwa ngoma uyu ni kwa ngoma no coke address riri wa address atungatiri hore nitukwenda kumana nini ni ngomo address ndimwire atiriri ithu tuthia kanda wa kathorekiri guti mundu tu hoya rutha tu mundu tumikagira mistake wathi mathiko-ini ri tia gutinda ukiuga ati inywe ndwa guku ati mundu waku ndathiaga ku ati kwina andu angi mahoya ruthario we hoya maku tutigithie riu kwanza riu kuhura ndini ringi riu that is the highest level of nonsense na ndiuka ni wonete nonsense iyo atungatiri marathi mathiko kambi kuingira ndini cingi njuri tere tukire ithuothe umenye ma it is interdenominational service mathiko ni service ya andu othe no ri andu maomborezaga uria mundu omborezaga mundu wa wakaiganira ri ringi mamu wao ni wakatholeki na riu ithu agatoreki tugaga atiriri we taboti we wagatoreki riu wagatoreki riu uikarage uyu guo gatoreki ri nituriri twitikitie atiriri inde ndiakwira inde tindaibura witikio wakwa ya Mobi St Joseph haya imebana basi igana riu tutikitie atiriri this is our belief tutikitie mundu waku ari guti mundu gikorwo ena utheri uria Kristo angienda tugetikia atiriri ati nigetha mundu wothe ungiingira heaven ri no nginya akorwo akinyitisia kundu ku tondu kundu ku ni gutheru na niguo twiragwo utire mundu ina gaturumo kai kana gati utakaingira inde tugo kwiragwo kaingira ithu tutikitie atiriri Ngai ucio wena hinya wa kumba mwiri he kundu andu mathia kundu gwitagwo purgatory andu magathi magatherio mehia mao nigetha spirit ino ri ikinye standard cia guthie iguru riu kwi andu matinda muhunjio kiga ona ukikufa vile ulikufa hakuna purgatory we tutirakwira uthie na hatira handu wititwo uthie we korwo kwanyu muthia direct wachana na sisi niguo andu purgatory muthie purgatory rekei ona ni nguga atiriri rekei tuthie we ko ndurenda guthie rekei andu akoma kwenda guthie purgatory rekei tuthie mathie rekei tuthie gutira we na ndurerwo uthie let me tell you issues of faith are very sensitive. You are right. Na maundu ma faith tondu ku nona ona bishop ona mark bishop mandiko mauga atiriri tiga uria waharurukire gutire ungi nobody else have ascended except the one who descended gutire ungi kejokere hau uri wambata o tiga uria wekire atia aikorokire koguo ucio niwe uwi ni aumire kuona agiuka na agicoka riu ungirwo ni mundu atiriri utanakinya Nairobi ri andu moe all sops ni moe muthaiga ni moe bangaini
no ti andu ithio othe moe Kariako stage to Kariako tau ni ndimio ni ndoe Kariako no we we andu mathia riu ri ku tutari twathie ri aikoro nyu muthia paga toriri ni tuthiaga gweta thiei tondu riri no thia ukagutucinura ku guthiago ri ona wewe uratwira ati njira ati gutiri handu hangi mundu athiaga ri nduri wathie koguo kira kiega ri ona njira handu atiriri kotangihunjia Kristo. You are right. You see, ni njiraga andu atiriri uria twathie maundu macio hujia Kristo who came ni njitikitie Kristo ni njitikitie Ngai the mumbi wa iguru na thi na ngetikia muru wake uria waciarirwo no ni Maria mutheru agicoka agiuka agibatithio agicoka agithia akiambo agikua akiriuka akiambata na rigwa ikaire guoko-ine kwake korio kwa Ngai the kihoti yothe kwa Ngai the riu ungihunjia kiuri mathina macio mangi twigagira ni make wacha tondu tigaga nginya andu acio kuuri mena ironda nyingi tari ugiuka kwihinywa kuri no wira wanyu no kuhicuka no ke mahicuke no guthiuruka na ucio ni uko ati umera ucio ni ukora no asa tigana nao we ko nduhicuka ati akuhicuka ni njiraga hunjia tiri when you go to as any event preach Christ wenda iyo itagwo doctrine and dogma wenda kuhunjia doctrine ri gwaku kanitha-ini kuria hunjagia ri kana kwanyu ri rahunjiria andu anyu ri mere oguo no twacemania kuu kungi ri aria mathi uria andu aria kiria metikitie ri tigana nao mahunjirie kiugo kia Ngai ucoke umahe nafasi magrief na atungatiri metikire uguo ndamera mundu ni arirotaga namo ni mamidigiro tanake to diamoi that's why I was very young I cannot niona twacemania matu-ini ni introduction ikeko kero toko ringi bomu wanyu ni ahikirio ni Kenyatta no yoranyarire kira matu-ini gutire muthuri na mutumia wa mundu ahikirio ni Kenyatta no yoranyarire kira yari kira bypass na ndi mwana wa ugitoya mabati guku arabe bara president wega ni ati iguru ri gutire kuhikana kuhikania ni guku thi riu atungatiri metikira riri na niguo no twarathi hau ri na tumere ati ona inyu na inyu tukimutetagira ri aikorwo wathikanire ti ya guthioma ti ya guthioma tari witu tutithiomaga tutithicukaga ti gwa kuhicuka kuu uguo na mutungatiri ungi mundu rega kuhicuka uguo akiga ati arahicuka kiga mutungatiri uri ati ena waganu na kimutungatiri aki roho araiga ucio imeja agicoborwo nja agithii kwariria nja mundu naikaria muhahe kwao nikio twagire riri makanitha maingi na ndio niki andu matugituma magio ni makanitha maingi na mutigiagwo ni irabu nyingi mutigiagwo ni cukuru nyingi tari wona ungi bata wa hingura cukuru yaku ri niko ni registered na government na ihuthire curriculum kigeranio no giki no kimwe koguo kanitha na cingi haku no Catholic PCA furu kigeranio no giki there is freedom of worship kigeranio no giki ni witikitie Kristo gukwira katiriri my brother akuari I have dreamed with him and I'm a pastor I've dreamed with him for many times riu ndungijira ati yo ni ngoma riu ithu kurigana ithu gigatoreki ri ungidream na mundu ri mundu ucio ara request your prayers that's what we believe arafatara tondu tutikitira ni kiuga ni tuhoyagira andu amathiite tukira tondu we ndangio we ni aimite stage ya kwihoera ri ni ndangihota riu ungirota nake ithu tui umuhoere riu bare ira twagire nayo ya Kristo ni atiriri tondu mundu uri etikitie uguo andu aingi metikitie uguo njui ri gutire no ndungi you see uguo njui ndenda guthie Murang'a ri thiagira nyoka ko gutire njire ngi ya guthie na ni hari no ya guthie uguo no uthie Makuyu ikuruke no uthie ni uthie cokere Sagana na no uthie na Ikuru ugere Nyahururu ugere yogu no nginya witikire atiriri the basic the bottom line ni Kristo maundu macio mangi mothe ri ni maundu tungikara ri twariririe niko ndakwatiriri tari ungirota na mundu wanyu ri tingo ciothe urukagira ukambia gukumithia shindwe shaitani no nginya umenyegete thiini wa meciria maku ri thiini wa memory yaku thiini wa mind yaku ri ya twathoma mind ya mundu ri mind yaku ni ri uwezo wa gukua maundu maingi muno na hindi uguo tuguga ate hindi utaciragia ri kuri hindi ukomaga gakorwo atiri meciria maku marahana tari ku revise na kucokera maundu maria make maundu maria matene koguo ri meaning imwe number 1 ni akuririkana mundu ucio newe ngi niyo wakiuga riu ire ngikoya ri njuru ni riri ni uria uiguaga ati ni mundu
ucio ni arokire ati ni ngoma ngaki riu mahitia mokaga mwambie kuria na mundu ucio mutirire gwika kana mukorana kimwiri kana kanjie kuga atiriri iyo na we ni arangenirie riu hau niho iyo no ona no njite muthenya ngitume twaririe dreams to ni tugegeire kwaririria kwaguo point number he point ĩngĩ very important atungatĩri magire gwitikira guteithagia andu riria andu mara grief etagwo empty chair ni kuga atiriri ugikorwo mundu ucio wa gutigire ni uigwa andu wahota kumurekia ri mundu ni athiaga ukaiga gite haha mbere ukaciume hau kwamera na ruto ni wakuire ri riu nie nawe horo witu no wathirire kureki no ithuĩ tũgatĩ twĩraga andũ ate mũndũ ũcio kuma mũthĩ kwanza waigua twekĩra thauti iyo umenye nĩ kwanyitana na hĩndĩ ũrire matumbĩ kũrĩa woka gũtwererũkĩra nĩ twagĩire we oh sorry ndĩrora njĩra ndaigua nĩ ndora hau mũndũ tondũ waigua ndũrenda mũtungatĩri ona ndũmuoyo ndũgĩthikana arogĩa atĩ ndũgĩthiĩ ũtuĩke mũtungatĩri o nawe ũrĩage matumbĩ na ndu ako tuhunjagio uguo ni kuria matumbĩ tuthio ĩrĩa mũndũ arire matumbĩ na ngũkũ karigwa atĩrĩ arire matumbĩ nginya arĩa ngũkũ rĩu andũ nĩ kwaga rĩrĩ nĩ kwaga gwetha info mandĩko mauga andũ akomora nĩ kwaga ũmenyo rĩu mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire atungatĩri magĩrĩire kũgĩa na nafasi ya rĩrĩ ya gũteithia andũ na ona mandũ mathiĩ kĩrathi niĩ ndirikanaga rĩrĩa ndathire atungatĩri athomu rĩrĩa ndathire kĩrathi nĩ ndateithĩkire mũno especially kwanza issue ya grief tarĩu kwĩ mũndũ ũtangĩendana ni tondu he mundu mendanite na agikua ni tondu nionire uria baba wa akuire akimatiga na thina by then nikio waigua andu mahego ruthamarie tondu thiini wa stages cia ku grieve ri ya mbere itagwo denial ni kuatiriri ndiretekia nditu andu othe maugaga ni ndiretekia ng'ania na yakuirete yakiritagwo anga mundu ni arakaragira ng'ani urakuire atia uratutigire atia riu haha arario na haha urona andu meragwo reke tugutanie batani mundu etugutania ndagatoro nyumba tondu ni kuri andu merega gwitugutania handu twi watu yande to magathi kuba ifeti matoro nyumba magathi kuba ni etugutania kaigwa handu areka atia kana akahurwo ndo ya mai akaigwa handu mai ni marahuraga mai mahehu mutikana ule mundu ni mukumuraga so kuri mundu koragwo na anga ona kwi mundu koragwo na anga no cio wako ona hena mwiritu na wiriga kuringika mathiko-ini akioyo ni arume agicoka akigwa ni arituha icio ndaigua nawe ni maundu ni njikara guku ground no tha ici mundu wa riri nawe anga kuri othia ukona mundu uyu ri no mundu uyu ni agirifu ri no atwarwo handu keheri-ini we ne menya kuri aratwarwo nduramenya koguo no nginya andu marorage ni amamoya muno mukarora no ona we ndurana nginya mathiko-ini wathii ukoyo ni mundu agathia kuruta indo na ona mutiramenya no mukona na makao meku mehiukite muno nduramenya mundu no now so andu imagine ukoreta na nduramenya weka mathabu wakona no kuu ndari hai saitani arohotwo bagadura ngugi uthekangia maundu ngugi nginya maundu matarĩ ma gũthekwo we Mwezi yona ngugi toya ndugathie kwa ngoma no ngithi no uthekerere ngoma Teyo ya tiriri era kabidu ndo ya gatiriri tubia barutaga wira kwa migunda ri riu ri ngari ni matharanaga muno ngari gutengera gutengera kiburu kibwe gikoyo ngororo kiramwikia cia video kau arumere bora yure tukimutetagira ne mukona waganu muru arume tukimugitetegirwo muno mukona mwe waganu muru mwe imagine mutumia aguteithiririo abate no wina maundu maku reciriria kuu thini ndibe jara hutiria aruga rori iguru maita meri no ngugi maundu maria tukwaragia ngugitiga kumathukia umuthi we had a very serious topic ya grieving umuthi we had a very serious topic ya grieving anyway riu muthi tukwenda gukwariria andu na no rite tumiarie ri as a topic tondu kuri andu matai mahota gucoka relationship by the way kwi mundu utari wahona kironda na okay of course ironda citihona 100% you don't heal kuri mundu urusagi muturire-ini and turutaga andu riri ku manage just manage it managing nona uture na undu ucio no undu ucio ndukawitikirie ugo wira gwatiri riu mundu ucio ni matigitho ndungihota gutigithukania mundu by the way I think ona tungatiri twagire ndiwira tugwikira ihoya riu meke ati na tungatiri meke ati riri ni mathome tondu kwira macoke thukuru gutigithukania kuye na kawatho gutigithukania
gutigithukania muthuri na mutumia wake andu maikaritie miaka 20 ri kana ona ni miaka 3 na tigo guo ona ni agiciarite ndeukiona ciana gakiririkana gutigithukania kudigithukania na muciari kana na brother yakwa kana sister ri I don't think it will take you kate nona ndwetwikaga atiriri family it is very important by the I direnda kuhuthio ndu cio atiti mwega no kaugagire ukoro kari ga session ka muthenya ucio tondu andu maruta sadaka ri twikaga atia family ukaitweke atia tuhoe na twamuhoera hau ringi mutitikahota gwika atia andu magire gutwarwo another session ya kururu tondu ni mahoya ni marahoirwo ri maya nimo maundu maria ugucemania namo thutha ucio na tuge na tungatiri mekite counseling thari hote ku that journey ya family iyo riu ri ni twarikiriria tuhoe mabati haha kuri andu aya rio no muthi ndirahoya mabati tondu Ngai ni mwega ni twarikirie wira wa mabati riu muki mureka riu wira uria tureka ni wa gwaka haria mbere kigogona ni thimiti ukwenda ndenda thimiti na ndenda kugura drum set Ngai arandeheire imwana cia university na wamenya ciana citu ria ihana na maranjira mare tuthondeke bandi drum set njega yumaga around 65 to 70,000 drum set njega na njoke ndironire handu hakwamba gwaka mabati na indo icio ri ndimathondekere kindu kia kumateithia hau ndirabatara drum set na ndirabatara bass guitar ni kindu 20 ndirabatara kindu gitagwo he speaker ya kuhura ngiteo speaker ya bass guitar kwere iki na no ndiragibatara ku improve sound namba yaku ya M-Pesa ni iriku namba yaku ira mungijariria nayo ni 0721 151 743 0721 151 743 ujitikirie tu nguge njokerie andu a UK ngamo okay tondu hari andu aria ndana tungatira muno guku mitambo-ini ino ya Murio family andu aria ndanona nginya manjereire kanitha itaru stade twena madam witagwo Rose andu aria ndanona ingi muno ni a UK no na America ndimacokerie ngatho tondu America ikiona maga guka nao matiriganagirwo ni kwa ukwega thimiti kamwe kana tuwi njokeria andu angi itenda kuriganirwo nio Team Gaf acio ni andu agoro muno Team Gaf no makoro matiri metaga tum kubwa Team kubwa no makoro matiri mbeca nyingi tondu mawira maria mararuta matiri na mbeca nyingi but these people they are always there ni umonaga online na ni andu aria tondu wamenya kuci kwina andu marokera na ngoma cia guturuma ni andu aria mokagira makauga atiri cai wa mama wa Murio tutikunywa ni tumuwi cai wa Pastor Buru tutiranywa thank you support to besha by the way support to besha ona gukora mundu akumentionire ati twire page ire gukenagia Murio family Pastor Bull na ne we really appreciate you guys tumera ati niki ndimuhithurie ndimwire re mukuona bara ici ciothe muona uko social media cikoragwo ci our competitors ni makwa macibangite ni hinya muno mundu okire mundu tai no horo nawe ndugeci ati uikona ngui igikuga hena mundu we umhete irio nigethe kuge mundu atongoretio ni roho wa wiru wa kaini nginya ngithi kundu ta Parkland ukaiguaga ni Kimani wa Parkland no roho wa wiru no roho wa wiru na we ndureka uguo nigetha we ureka uguo nigetha nawe acio angi magwe we wambatire ngetha bugai atiriri Maina wa Westlands ri niwe we iguru biu riu acio angi ni mathira riu ni tucokagia ngatho tondu mundu ni arugama akauga ati no ngania ni njui uhoro wake ona mungitwira ona jigua riri yo ni ndufia sometimes ena hindi andu mugererie kurehe cai makoiga atiri we even to appreciate each and every stage ya kuria tumite yes tiyu andu makiuga ehe tari ndikana hindi twiriga kureherwo cai ati wa mundu gwituta kauni ati anga nieko hiki njuragia atiriri angikuiga ni gwiko hikiri oimite ku ona no nake ngwire ni wona nginya ucio urauga ni ekite ona ake akiona mundu wa gwika nake no gwika agithio ku Parkland ekire kuo nekirire riu toiru keri ku no na ku ungimwona uguo na kineti uguo atiri nginya ngomere kere ndagwika hiki ni kwaga ugacoka nyitwo ni roho wa wiru koguo ndimacokerie ngatho Team Kenya support yanyu tumwire ni yafata muno we ona wikonduru wahota gutwe kindu kinene no ni wikara ona gutwirora na reserve no kandiko kauga atiriri ni ngenaga ni Pastor Bull ni ngenaga ni Murio family that is a support by itself na ke Ngai uria urihaga andu aria moi gwika wega to ni njiraga andu Ngai ngugi ndariganagirwo
Hebrews chapter 6 and verse 10 yuga atiriri God is not unjust that he will forget the labor of your life. Ngai witu ti mwaganu ati ni akariganirwo ni wira wothe wanaruta wa wendo. Koguo aiko wanandika comment ya gutukenerera Ngai akurathimage na gwike wega. Riu Ngai amurathime ni ndakena ngugi ni gukaha na riu tugithi na mbere ni show yo maundu ma grief ri no nyene riu tuke muthenya ucio riu uke riu uhoreire muthenya ura urathia kirima tondu ona thiku cino acoka kirima muno ndacoka ti kwega. Okay nigetha twaririe andu aya tondu kuri andu ngoro ciao cituraga ciri ndwaru na ni marabatara kwaririo kuri grief to ya gukwirwo ona break ona riri ona gutigwo ri mundu akiri break up akiri nona biashara kugwa iyo ni grief ni wona gute shape mwiri tutu nyondo uguo turarugamite uguo na fratami igwe mweshimiwa iyo ni grief ona gute virginity. Yes, it's a grief. Tondu wa mite na mundu utekwendete. Let me tell you, atumia igire ona kana gake ka mbere ndakenereire. Aturaga ri grief. Ona ahitire athurire sex just because ya muthenya ucio. Tugoka we tafaka. Grief to hendo gakuonia grief cio. Ni ndo grief ri, ni ndo kuomboleza ri. No gukua. But there are so many type of grief in this world. Niga yuka twari Ngai witu amurathime. Muri family, God bless you. Muri wake ri Ngai amurathime. Niko kagukwira ndina maundu mangi ndireka tondu no wega guika tugitumaga doka next show nega kwira. Thank you very much. Thank you. Valentine next week ya rumagithie Valentine andu mendane fiu na uhoro cio kiri ro mwega Ngai ndake ndukeke ndimahoere mwathani ndagucokeria ngatho ni undu wa wothe watwirorera muthenya wa umuthi the Murio family marathime no meke wega Jehova Ngai ni kuri amwe maragerera maundu marito angi mwathani maundu maria tukwarageria the candidate ni maturaga na ruo wa undu wekikire ria marusire mwendwa wao either a parent, either a spouse, either a child, either a relative or a friend. Na hoya muthenya wa umuthi ngoro ciao ciambie kuhona as we have started this series and this show ati ni ukumateithia mahote kuhona na ngoro ciao mwathani ihote ku move na guthi na mbere twaria kirathimo mwathani ona kwi ngugi wa Karanja na andu aria othe reha ngoro nyingi cigiaga na hinya ngoro nyingi ciumagiririo na cigathoma na ikagia nota ukua maundu na umenyo ona andu angi makahota gutheka na magakenera muturire ni undu wa channel ino rathima andu aku ona mwathani meguthi na mbere na kurugama na wira uria turutaga aria mwathani matari manogio na matari mwathani metikira guthikiria migambo ire ma discourage gu support wira waku Ngai turothi na mbere na kuma rathima na kumeka wega na wale rege manaigua na makamukira migambo ya discouragement Jehova Ngai mahikure maitho nigetha mamenye discouragement emeheragia kirathimo-ini giaku na ikameheria hariwe no ndiri kundu imatwaraga ukemarathime no meke wega nginya ria tugacemania ringi mwathani uhingirie mundu merire mangoro yake February yao yagirire ona 2026 ituike mwaka wa kirathimo thini wale twaria Ngai the Murio na Roho Mutheru twana twetikie amen. God bless you. Tuna iya ni handi kanengia kugeithia ha ni mwanake munini ni okay kugeithia haria kwire Valentine marabanga atia by the way na ndingiukana kigoti giki manjagire undu Saiyan karibu sana. Thank you. Ian niwe CEO wa kambuni tagwo Marvel Hills Safari ira tukwira igi gubanga thabari Ian ndu tugeithia haria ni ndamugeithia eroreri a TV no ya Ngũgĩ wa Karanja o toria moe njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris ni ngoda ndimuririkanie kumagia next week ni turaingira Valentines koguo ungikorwo wi hau ni urenda gutwara mwendo waku handu wajie kwiyandikithia tene ni tene riu mundu riu twina kindu gitagwo Musafiri Wallet tamatarito ni ngo tungimatariria haha Musafiri Wallet o toguo mukoretwo mukigwa Ngũgĩ akimwira ni ati ungikorwo ni uratanya gugathie thabari maybe a few months from now no wajie kuriha thaici kana wajie kuriha tene niguo murigo ucio ugakuhutha huthira namba yaku ya thimu ni iriku 0718 840 063 Wow, by the way you are doing a good job na ni hako he kindu kigenagia Ngũgĩ ni kuona Gen Z magitwo hari kiunjo twahunjeirio kiuru na nitukoretwo tukiuga kiunjo kiria kiragwo ati siku moja itajipa utikoragwo kindu ta kiu tariu kaundu kau no igwo kwi mundu ugaga atiriri ni ndirenda gugathie ukona nginya ni arahoera undu ucio no but prayer faith without action is dead tariu ngiuga ndikagia ngiri ndona igire ngaikia ndona matano ngaikia wigakinya ona ngiuga ndo ona ugetere ni ngwenda gugathie mweri wa kana Easter ithe ni ukorwo ni ukorwo rikitira ringiona maundu uga ni maundu expensive na ndu wahura thimo kamenya by the way guthie tariu ri guthie kiria ri guthie Masai Mara thaa ici ni ta mbeca igana riu mundu ambitie gu save kuma ngiri
ndio uthi na uinuke hena transport na thiku icio ni thiku ithatu na gya kuria na gya kunywa na kuria guikara kila mahali no thiurukio riu ku ne maundu mako andu aingi ha ungimuria kana ni mari mona njogu tiga yo mathomithagia cukuru-ini gutiri mundu uri wona kana yo maikaraga nayo nyumba mundu nyamu iria ariona nyamu iria o inene niyo ya maguru arume ni nyamu so it's a good nyoke iria no nene it's a good thing ni ndikira ini cio ni ndi mwonoku. So it's a good thing. Well done. Well done. Ito gusene ona ni gusene ni ndero ni mundu wakwa kumutwara Dubai. Bende mutwaraga Dubai. Kila mahali. Dubai muri hagia pia sigana tondu atumia maturagio ni kirigiriro ngugi. Ona wa bless ugaikara ukimwiraga uguo. Dubai ni tabia sigana nigetha nyambie kuhaira. Wina budget ya around 165,000. Haya. Okay, uthie thiku cigana no na hendo urathie by flight kana uguthie na meri by road aya 6 days with only 165. Haya tatweke ile furia riri tuge mundu arenda guthie December etigwo ungikorwo gisave ta mbeca cigana kidu ngiri 10 tuge 15,000 tareke tuone wereke tuone 15,000 tuone urenda tuge mundu uga atiriri mundu abanga atiriri ndenda guthie Dubai. Haya ate mbeca cigana wekara 165 divide by 12. Haya 165 divide by 12. Kogo nita 15,000 yes per month. Ukahota guthie thiko cigana thiko ithathatu. Wow, that is very good. So ugo niguo wira wa msafiri wale tugo turakumenya Masai Mara ri tuke Masai Mara tuke Masai Mara kana Mombasa. Haya Masai Mara toga ni cigana ni ngiri 25 ngiri 25. Haya tareke 25 niki ino yakwa kai nikire tigira gwika mathabu maya ndigite ndo cere kai tarenda njere. Haya tuke tuge atiriri ndenda tuke ni ngiri igiri by the way na igana koguo ngugi mathabu macio ni ukoretwo gika ai mathabu ma mbeca divide by kawanyita ni ngiri igiri na magana meri tuli andu ogi ithui tuli andu ogi mawira magire koguo ni ngiri igiri na koguo na mundu ungikorwo majuna na enda gutwara mucere to ni tuga atiriri aciari aitu ri tariu by the way na ndeto icio ni kuciguaga muno next year my father ni ndona akiringa miaka 80 na ni ndирeciria no nginya ngangwiciria ngwambia gubanga tene to no njuge athie Masai Mara yeni athie tubangane athie na ngari acoke na flight guthie tutege tuthiaga gatege ni ta cigana kindo ngiri 40 au ngiri 50 to and fro guthie ni icio ni 70 iko i chata kore ni twekoro twa hau okay sawa thank you so hora ithimo eyo twagwikira hau uguo nigetha wambie kwibanga. Thank you very much. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja hamwe na customers aitu othe kuria kwa Mavohill Safaris amaritwa njitagwo Ian Muciri na ni nie ngoragwo ndi murugamiriri munene wa kambuni ya Mavohill Safaris. Umuthi ndi guku kumumenyithia ati hena product njeru turahingurire igwitwo Msafiri Wallet na Msafiri Wallet ni ya mundu ungikorwo wi hau na ni ariragiria gucera no ni akoragwo ena thina wa kuona mbeca nyingi cie hamwe. Koguo kiria turera andu mangikaga ni ati ungikorwo ni wonaga tubeca tunini na for instance tuge ni urenda gugacera maybe mweri wa August kana December no hote gutwariria tugwikira ithabu tukwire angiko ugucera na family yaku during the month of maybe April or August ugubatara kuriha mbeca cigana na kuma hau tukwire angiko riu tuge ni ngiri ta 100 kana ngiri 200 tukwire ati o mweri no utuikagirie mbeca cigana na kuma hau by the time urakinya mweri ucio urenda gucera murigo ucio ugakorwo ukuhuthahuthire. Koguo muthie na mbere na kwiyandikithia na nitui maundu mothe no mekwagirira. Thank you very much.